ya The Standard, gatheti ya The Standard na rugano ruria rwekireirwo karatathi-ini ka mbere thiini wa igatheti riri irekirira nekauga uria bururi wa Kenya wari uhuthire muigana wa ciringi bilioni 40 thiini hari waki kana uthondeki weru wa mubaibũ kana baibũ ya maguta kuma kuria gicua-ini ni kuria gwa Pipeline Construction. Gatheti no igikirira ruhonge ru gatheti no ni ratarire nekauga ati Kenya Pipeline yatanyite gukorwo ikiriplace cuma iria kana mibaibũ iria yari mikuru kuma gicua-ini nginyagia guku mucii munene wa Nairobi. Na ino ni tenda iria yahetwo Molebanese umwe no ria yatanyite kana kambuni ya Molebanese ni yatanyite gukorwo ikihuthira muigana wa ciringi bilioni 48. No gatheti no igitarire ni rauga ati bengi 3 nicio ciari citeme itemi hari uhoro wigimainie na guteithiriria thiini wa uthondeki uyu. No na kuri uguo ni kurerikana ati hari bengi ingi igiri ciakorirwo igicoka kuguneka kana ciari cigunike na kindu gigwitwo muigana wa ciringi bilioni 40 ya mbeca. Na ino ikirikana ni process kana ni mutaratara wari mwogomie. Igatheti riri rirekira rikauga baibũ ici na iria ciakorirwo igikirwo thiini wa mwaka wa 1978 yari ikwo ugaruruku gutigirira ati ni yaheo uthio mweru ona ningi uhoro wigimainie no nyagia wa maguta na njira iria yagirire. Igatheti riri rigikirira rirauga ati bengi ici ciari irute gicunjĩ kia 72 hari gicunjĩ kia 72 hari igana na ruo ruhonge rwa Pipeline kana Pipeline Kenya Pipeline yari iruta muigana wa ciringi kana gicunjĩ kia 28 gia kuihuria gicunjĩ kia igana rimwe niguo wira uyu ukorwo ukiruteka. Gatheti no iratariria nekauga ati gatagati ga bengi ya CFC ona ningi ka bengi ya Citibank Commercial ona ningi Bank of Africa ona kana Commercial Bank of Africa Cooperative, Rand Merchant Bank na Standard Chartered Bank nicio ciari cirute wira uyu. No ona kuri uguo kurerikana ati bengi ya Ecobank ya kuma Nigeria na ona ningi guku bururi-ini nicio bengi iria ciakorirwo igicoka kuingira thiini wa thoguri ino kana thiini wa kandarathi ino. Gatheti ino iratariria nekauga kuhitukira chairman wa kindu gigwitwo maguta ni arauga ati gutire ngirimiti ona imwe makorirwo makigia na bengi ya Ecobank na akauga marute order iria makorirwo makiheo ona ningi riria mandikithirie kesi ino na kesi ya mwaka wa 2015. Gatheti ino igikagiria rugano ruru ruria rutamburukitio karatathi-ini gakana ni ati muthia wa mwaho wa Azimio werekeire gukorwo ugigikinya ni kumana na njatukano iria koretwo iri kuo gatagati ga ciiga kiama kia ODM na ciama iria ciombite mwaho wa Azimio. Igatheti riri rirekira rikauga ati muthenya wa ira ni kurari kugia na mucemanio na uria urari ukorwo ugikarirwo ni president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta. No gatheti ino iratariria nekauga ati kiama kia ODM kirathoma turatathi ngurani na mwaho wa Azimio uyu ungi. Gatheti ino igitariria kurerikana ati mucemanio uria urari wambiriria mathaa 10. Gatheti ino iratariria nekauga ati mwaho wa kana kiama kia ODM gitongorio ni mundu ugwitwo Gladys Wanga orodomwe na mundu ugwitwo Jeffrey Osotsi ni marakorirwo magika kindu gigwitwo press conference na kuria marakorirwo makiuga ati uhoro wigimainie na mucemanio uria wititwo ni a kangaroo meeting na kugao maroya wathani kana maroya directive iria mekuheo ni mutongoria wa kiama kia ODM ona ningi kana secretary general. Ndeto ino ni rierehete wari mwari ororiri kurakirikanaga ati ni gukorwo kwina mucemanio na uria ugwitwo ni president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rugano ruru rugikagirirwo gatheti-ini karatathi-ini gakana na rugatamburukio no gweterera andu mareterera kuona hihi mwaho uyu ni ugukorwo ugigithie na mbere na gukorwo ugitwarana uri kindu kimwe. Angikorwo wi hau na ugagate maisha ni maku no wiki uria kwenda namo. Watho bururi-ini wa Kenya ni ugite ati ungitua kana ungikorwo wina igeria ria kwita unyitwo no ukorwo kiohwo miaka 2. Ndeto ino iria ikirirwo karatathi-ini ga gatatu ka gatheti ino irekire nekauga ati ambunge ni magite na mawoni ngurani uhoro wigimainie na petition iria twaritwo kuria thiini wa nyumba ya iciriro igimainie na andu aria makoragwo makigia na igeria ria kwita. Ndeto ino o iria rathi na mbere na gugicirirwo yetereire kuona hihi kana ni gukorwo igikihituka ikigia na mwaho umwe uria urauga ati
maisha ni ma mundu no ria ungi ukauga maisha mundu ndabatie kwiruta muoyo tondu mari na mwene. Igatheti riri karatathi-ini ga gatatu ni rugano ruru rwikiriirwo na rugatamburukio na njira nene. Tumagare nginyagia karatathi-ini ga gatano ka ngatheti ino na ria rekirira uhoro wigimainie na arimu ni matanyite gukorwo makiiga mirothi thiini wa kiumia twerekeire na riria thukuru itanyite gukorwo igigicokereria kuhitukira ruhonge rwa KUPPET na ria rurenda arimu 130 makorwo makio kindu gigwitwo promotion ni marauga ati matigakorwo makiroka thukuru muothe-ini wa kiumia twerekeire ndeto iria igukorwo igituhingira karatathi-ini gaka ga gatano thiini wa igatheti riri ria The Standard tugukire ngatheti ya Daily Nation na Njogua Njoroge na Nyawira. Ngatheti ya Daily Nation uhoro uria ikiriire uritu iroiga Raila snags Uhuru talks kana Raila kung'atheria miario ya Uhuru. Ngatheti ino itamburukitie ndeto ino karatathi ga gatandatu na niho ndaguthuka. Ngatheti ino igitariria ndeto ino iroiga ati mucemanio wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition uria urabangitwo gukorwo gitongorio ni uria wari president wa bururi niwe Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni urathararire muthenya wa ira thutha wa kiama kia ODM kung'atheria. Ngatheti ino iratariria ati muikariri giti wa kanjo ya Azimio niwe Mheshimiwa Kenyatta niwe urari utongorie mucemanio uyu uria urari wikike guku mucii wa Nairobi no tondu ndarari guku Nairobi kuratuika mucemanio ugwikwo na mitambo ya kiriu ya Zoom. Ngatheti ino ni iratariria ati arugamiriri kuma ciama iria ithondekete Azimio kumba kiama kia Wiper, Jubilee, DAP Kenya, KANU na PNU othe marari tayari nyundu wa mucemanio uria utene kinye mucemanio-ini ucio kana uria utaronanitie kana ni agukorwo mucemanio-ini ucio ni mutongoria wa kiama kia NARC Kenya niwe Martha Karua nake kiama giake ni kiambiriirie mitaratara ya kweheria kuma ngwataniro-ini ino ya Azimio. ODM nayo ndiraneanite kana gukorwo agikira uhoro mukonde kana ni megukorwo thiini wa mucemanio ucio. Ngatheti ino ni iratariria ati mathaa manini matigarite riria mucemanio ucio urari wambiririe. Ngatheti ino iroiga ati aruna a ngwataniro ya Azimio ni marambire kwamba kumaka riria maraigua ati kiama kia ODM gitongoretio ni muikariri Gladys Wanga makiuga ati matiretetwo mucemanio-ini ucio. Ningi ni maretire mucemanio na andiki ni maretire mucemanio na andiki a mohoro haria maroigire ati maraheana mukana ati igeria o riothe ria kweheria Odinga kuma kuri utongoria wa Azimio rigukorwo riking'ethanirwo nario na njira nene makiria. Ngatheti ino ni roigire ati kiama kia ODM kiroigire mundu uria tu ungihota gwitia mucemanio thiini wa ngwataniro Azimio ni mwandiki mukaru wa kiama kiu na niwe Junet Mohamed. Mutongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa ni araugire ati Odinga ona ninge Junet Mohamed ni maroi kurari na mucemanio noguo ni kung'atheria maraung'atheirie. Gicoka kuri maratathi maya mangĩ ma ngatheti ino ya Daily Nation tugithie karatathi ga keri. Ngatheti ino iroiga ati gikundi kia aikari a itura ria Karume kuria mwena wa Mathioya gukorwo magitharikira patrol base magietha mwikoiro wa uragani. Ngatheti ino iroiga ati ndeto ino riu ni iranjia kumakania uhoro wigie kwaga kurumirira watho thiini wa kaunti ya Murang'a riria magana ma aikari a kuria mwena wa Karume aria marari arakaru muthenya wa kiumia hwaini gutharikira ceceni ya borithi ona ninge kambi ya cibu kuria marethanaga na mwikoiro wa uragani. Ngatheti ino iroiga ati aikari aya maraiguite ati mwikoiro uyu ari thiini wa Karunge Police Patrol Base. Anake aya aria marendaga gucina mwikoiro uyu ni maratharikire cero na maraumire kuo riria maronire gutire mundu urari thiini wa cero. Ngatheti ino ni roiga ati atharikiri aya ni maracinire nyumba iria ni ya mwikoiro uyu na maratiga message ati mundu uyu ndarendekana kuu. Ngatheti ino ni irathie na mbere na kuga ati
Agastinya muikari wa itura riri uria woikaine ta Jamle Kirogu na uria wendagia mbaũ niatharĩkĩirwo akiuma kĩrabu kĩmwe thĩinĩ wa itura rĩrĩ. Riboti ĩno nĩ yahũrirwo thĩinĩ wa ceceni ya Gĩtugĩ Police Station ĩrĩa ĩronania Irũngũ hau kabere nĩ mathumburanĩte na magacongoirana na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa ba ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ Gacirĩro Trading Center. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ aikarire ba nginya rĩrĩa yahingirwo, na rĩrĩa ainũkaga nĩatharĩkĩirwo na akĩgũthwo mũtwe na agĩtigwo handũ mũtaro-inĩ. Andũ macokire gũka kũmũhonokia na kũmũtwara Murang'a Level 5 Hospital. Ngathĩti ĩno ĩroiga Dr. Leonard Gĩkera niwe wamũkĩrire mũrwaru ũyũ na aroiga atĩ thutha wa thikũ 10 mũrwaru ũyũ agĩkua. Ngathĩti ĩno karatathi ga gatatũ nayo ĩroiga ũhoro wĩgiĩ gwa kahinda ka mweri ũmwe raia ũmwe wa kuma bũrũri-inĩ wa Norway nĩakoretwo agĩtindĩka ceceni ya borithi ya Kilimani ĩkorwo ĩgĩkinyũkia ikinya harĩa andũ 5 makorirwo makĩmũtharĩkĩra na kuonana nake kĩmwĩrĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga mũtumia ũyũ ũrĩa rĩtwa rĩake rĩtanagwetwo akoretwo arĩ holiday gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩrĩa ahenereirio nĩ andũ aya na makĩmũtwara nyũmba ĩmwe kũrĩa mwena wa Kilimani, na mũndũ ũrĩa wamũhenereirie nĩamũĩ. Rĩu matũraga mamũhenagia na kũmũmakia na mbica iria moete ciake cia video kana moete mbica cia video na mbica arĩ njaga na makoiga atĩ nĩmegũcirekereria. Mũtumia ũyũ nĩahũrĩte thimũ kũrĩa Kilimani Police Station no ikinya rĩtirĩ rĩakinyũkio. Reke ndĩkie na rũgano rwa Kawĩra Mwangaza ũrĩa mũthenya wa ira kaunti ya Meru, County Assembly ya Meru ĩrathire na mbere na gũtongoria thitango iria marenda Kawĩra Mwangaza akorwo akĩingatwo, na nĩ hamwe na kwandĩka aruti a wĩra ake personal 111, ona ningĩ ũhũthĩri wa ciringi mirioni 74 na ngiri 300 na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũbutana, ona ningĩ gũkorwo akĩherithia andũ thĩinĩ wa county ya Assembly. Mũthenya wa mũthĩ Kawĩra Mwangaza nĩagũkorwo agĩcokia thitango icio na andũ nĩmetereire kuona kana nĩagũkorwo arĩ na mũnyaka thutha wa gũkorwo atwarĩtwo mbere ya Senate. Rĩu atwarĩtwo rĩa gatatũ na impeachment thĩinĩ wa Senate. Thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 17. Thengio mũno nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩrora macio me ngathĩti-inĩ. God bless you.